Ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ma Inooro Miaraho ngakena muno ni gukorwo tunyitanĩire nawe na riu tuguthie imwe kwa imwe nginya mutamburuko-ini itu wa mohoro nie njitagwo Jambi Owanjaũ na tukiambiriria ni ati President Uhuru Kenyatta erĩgĩrĩirwo kwariria bũrũri ciehanda thaa 8:30. Ndũmĩrĩri ya President Kenyatta erĩgĩrĩirwo gũtĩtĩrithia wĩgiĩ mĩbango ya thirikari muoroto-ini wa kũhingia ciĩranĩro ciake. Harun Njoroge wa Maina arĩ mbunge na reke tunyitanĩre nake imwe kwa imwe. Harun, ngwihoka ni uranyamukira wega kuma kuria mwena wa bunge ngwenda utaririe mwiroreri wega ndumiriri ya president egukorwo akirekereria wona cihanda thaa 8:30 na hihi niki kirathie na mbere ku thiini wa bunge ndagika eno. Harun. Thank you muno Jambi. Toguo atariria ni ati president kuma mathaa-ini ma thaa 8:30 guthii uguo thaa 9 niguo egukorwo agikinyia guku cikaro-ini cia bunge kwariria bunge hamwe iri mutukanio wa bunge ya senate na bunge ya kibururi iria egukorwo na abunge na maseneta 114 nigetha ni undu wa gugithingatithia maundu kana mawatho megie murimu wa COVID-19. President Uhuru Kenyatta agitanyo gukinya guku nigetha aheane ndumiriri iria kiwatho athitwo ni gatiba aheane ndumiriri iyo rita rimwe thiini wa mwaka. Ndumiriri iyo egukorwo akihutia maundu maria makoretwo ku bururi-ini na hihi atongoria angi ni matanyitwo gukorwo mari kuo. Munini wa president ni kaingi ni akoragwo kuo tutiui kana umuthi ni agwikinyia. Atongoria angi onao ni mokaga ta mutongoria wa ng'ethaniro kana mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na atongoria angi onao ni mokaga igongona-ini riri ria gigatiba na umuthi tutimenyete tutihotete kugia na uhoro wigi kana ni megukorwo magikinyia kuo. No kiria tuwi ni ati mehariria ni makoretwo magithie na mbere na tariu ukirora kuria ni hindi maabitha a mbiraru maraiga mugeka uria mutune ucio ukoragwo wi wa kwamukira atongoria a gikiro kiu kia iguru niguo maragirwo nigetha magiuke makirangaga hau. Ndagika nini hetuku maabitha amwe aya mbiraru ni megukoretwo magithoitha haha nja ya bunge kwihariria nigetha makinyite ugeni President Uhuru Kenyatta. Na ndiri wika guku Jambi Owanjaũ twina Karo Kinyugo Mwaura na onake hihi reke atutaririe Karo twire hihi niki wona muthenya wa muthi kana ni atia na atia wona mehariria maya marathia atia ma kunyita ugeni President Uhuru Kenyatta ni undu wa ndumiriri ino yake ya kanana. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina kumia thaa ici kana mathaa maria tukinyira guku marucini oginyagia ihinda-ini riri ni tuonete atongoria makinyite makirikia gukinya thiini wa giikaro giki kia bunge nginyagia riu ni tuonete speaker wa National Assembly niwe Justin Muturi guku na tukona ona nginya abunge angi aria mari giikaro-ini giki na toguo Harun akorwo akiuga tutanyite ati ni abunge 114 aria magukorwo giikaro-ini giki. Ririkana o ringi President Uhuru Kenyatta agukorwo akineana ndumiriri ino o riri murimu wa COVID-19 ugumeire bururi na nikio urona ati andu othe aria mari guku mekirite mask na nginya abunge aria magukorwo magitonya thiini wa giikaro giki ona merigiriirwo gukorwo mataganite na o mekirite mask ciao. Toguo Harun Njoroge wa Maina akorwo akihutiriria ni ati President Uhuru Kenyatta ni atanyitwo muno gukorwo akihutiriria uhoro wigie murimu wa COVID-19 kuona riu ni mwaka wa keri kuma riria murimu uyu waingirira guku bururi-ini na o riri kuratuika ati kuri na mururumo mweru wa COVID-19 wonekanite thiini wa icigo itiganite cia thi na koguo ni twirigiriire gukorwo tukigwa President hihi akiuga mamwe ma makinya maria bururi utashukitie makinya ma kuhurana na murimu wa COVID-19. Ririkana kuri biacara nyingi muno cia hotomirwo ni murimu wa COVID-19 no agukorwo akiuga uria thirikari yakorirwo igiteithiriria andu kana ahuri biacara kwiyukiriria wona magumirwo ni murimu uyu. Ningi no ni ukuririkana ati kiambiriria kia mwaka uyu andu kana aikari kana a Kenya ni marambiririo kwamukira njanjo ya COVID-19 na nginyagia riu tukuga ni andu milioni 7 aria marikitie gutheshwo njanjo eno na kaingi tukona njanjo ikiuma mwena wa Ruraya tukireherwo guku bururi-ini. Koguo ntwirigireira muno President Uhuru Kenyatta akorwo akiuga hihi kuma haha makinya maria mangiko magitacukio ni undu uria wonjoria wakorirwo ukihutio ni murimu wa COVID-19. Na oho Harun Njoroge wa Maina ningi ando tuhutirie hanini ni tutanyite President no akorwo akiaririria uhoro wigie ugitiri wa bururi. Ni uhoro wa makaro tondu ungikaithabu ni ukuona ati mabururi maria turiganitie na
namo mabũrũri ta bũrũri wa Ethiopia, bũrũri wa Somalia, bũrũri wa Sudan na Sudan ya mũhuro. Macio nĩ mabũrũri makoretwo mena thigithigi kwa ihinda matukũ-inĩ maya, na ũguo Kenya no nginya ikare iharĩirie, na president ari we munene wa mbirarũ cia bũrũri munene wa mbirarũ cia bũrũri nĩ kinyagia ahota gukorwo hihi akihutia ũhoro wĩgiĩ meharĩria macio, na nigetha kana ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere gũthũrima ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na maũndũ mangĩ ta megiĩ ũthii wa na mbere. Nĩũraririkana rĩu ndomiriri ĩno ya kanana president atigitie mĩeri 9 tu arikie wathani wake kuma haha. Tutiũĩ kana agakorwo na ndomiriri ĩngĩ mwaka ũkĩte, na nĩ etĩkĩrĩtio nĩ gatiba gũkorwo na ĩngĩ. No tarĩu ũngĩka ithabu nĩ aheanire ndomiriri mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru, na mwaka ũyũ nĩ mweri ningĩ wa 11 mũthia-inĩ. Rĩu angĩkorwo egũthiĩra mweri-inĩ wa 11 nona akĩrĩkia wathani wake mweri wa 11 ndũgakorwo kinyĩte. Ũguo tutiũĩ, no ino ndomiriri nĩ gũthathaũra makĩria maũndũ marĩa thirikari yake hotete gũkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ mabarabara. Thirikari yake nĩ yakĩte mabarabara makĩria ma kilomita 22,000 na maũndũ maingĩ megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na gũkuonithia tu ũrĩa meharĩria mahana karo. Nĩ ũkuona ta rĩu haha hena bendera ici ithatũ cicurĩtio haha gũkũ cikaro-inĩ kĩhingo-inĩ kĩnene kĩa mbunge. Bendera ĩyo ĩmwe nĩ ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ĩrĩa ĩtagwo EAC, na nĩ ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩu. Hakĩrĩ na bendera ĩyo ĩngĩ ya bũrũri, ĩyo ĩngĩ nĩ bendera ya president. O president nĩ akoragwo na bendera yake, na ĩrĩa ya president ndĩohoretwo, ĩrĩohorwo akinya haha athũrima rwĩmbo rwa kĩbũrũri rũkĩinwo arĩkia gũthũrima barĩndi ĩrĩa gũkorwo arĩirwo nĩ maabitha a mbirarũ gĩtĩo gĩa kĩmbirarũ. Kuma hau bendera ĩyo ĩcurũrio nĩgetha rĩu acoke amũkĩrwo. Agĩũka harĩa ũguo harĩa handũ hena maabitha aya a GSU, hau niho president ekũingĩrĩra, aingĩre ũguo amũkĩrwo nĩ utongoria wa bunge kuma speaker wa bunge ya kĩbũrũri, macoke maingĩre ũguo gũthiĩ ũguo kinyagia mũgeka-inĩ ũrĩa mũtune ũrona mbica-inĩ yaku. Nĩ ũrona ũrangĩri nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ maabitha rũhonge rwa borithi kuma GSU na maabitha angĩ, na macio nĩmo meharĩria marĩa marĩ kuo. Hihi tũgĩkuhĩrĩria gũtiriha nĩ amu kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ atongoria marĩkĩtie gũkinya, nĩ ũmwe na ũmwe makĩria ma speaker abunge cierĩ na utongoria awa aingĩ na arĩa nini thĩinĩ wa bunge cierĩ. Acio nĩo marĩkĩte gwĩkinyia, na andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ iria nene tũngiuga cia bunge. Rĩu kuma hau Karo, hihi tũtarĩrie president arĩkia gwĩkinyia nĩ atĩa na atĩa gũgũcoka gũthiĩ na mbere nĩgetha rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kũrĩa cikaro-inĩ cia bunge. Wona President Uhuru Kenyatta arikia gukinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ magũthiĩ thĩinĩ wa National Assembly kana thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, na kũu nĩ kwa gũkorwo agĩtemanĩria ndũmĩrĩri yake ya mwaka ũyũ. Na kumania na hau ithuĩ andĩki a mohoro tũgũkorwo gũkũ nja nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe. Na wona gĩikaro gĩkĩ kĩarĩkia gũthira, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũhũngĩra mahũri kuma kũrĩ ambunge arĩa nao marĩ na matanya mao. Koguo thutha wa ndũmĩrĩri gũkorwo ĩkĩrekererio, no tũgũkorwo tũgĩkũrehera mawoni matiganĩte. No ririkana ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene, nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ akorwo akĩhutĩrĩria ũhoro wa Akenya kũnyitana na ũhoro wa kwaga gũcogera ngũĩ, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ bũrũri ũmwe tũkĩerekera thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Koguo thutha ũyũ tũgũkorwo twetereire President Uhuru Kenyatta akinye, toguo akorwo onio nĩ Haro Njoroge wa Maina meharĩria nginya ma red carpet nĩ hĩndĩ mathiĩte na mbere. Nĩũkuonete mbirarũ hau mbica-inĩ igũkorwo igĩ practice kana igĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria ũrĩa magũkorwo makĩamũkĩra President Uhuru Kenyatta. Kuma haha tũgũcoka kũrĩ we Jabi wa Njaũ nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa magũthiĩ na mbere. Thengio muno Karo Kinyugo na Haro Njoroge wa Maina. Tũgũkorwo twĩhandĩte ũguo thaa 8:30 nĩgetha tũhote kũnengerera mwĩroreri wa Inooro TV marĩa mothe megũkorwo makĩhanĩka kũrĩa bunge-inĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya marigitari KMPDU yũrĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ njanjo cia kũigana cia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ ciatwarwo gũkuhĩ na mũingĩ. Marigitari maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũnyihanyihia morũrũ ma mũrimũ ũyũ na kũnyihĩria mũingĩ thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gwethana na njanjo ĩno. Wambui wa Macharia nĩwe ũharĩirie riboti ĩno.
Gũkũ bũrũri-inĩ andũ milioni 3.9 nĩo marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra mwaka ũkĩinĩkĩrĩria andũ matanyihĩire milioni 10 nĩ mathecetwo. Ngwatanĩro ya marigitari gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU yugĩte gũkinyanĩria ũndũ ũyũ thirikari ĩbataire gũtigĩrĩra andũ nĩ marahota kuona njanjo ĩno na ũhũthũ na njĩra ya kũmĩtwara gũkuhĩ na andũ matũũra-inĩ mao. To continue rolling out the vaccines, that the vaccination should not only be in designated points, but should also have the drive-through vaccinations in the places of work, on the road streets, at the public transport regions. Uheani wa njanjo ĩno kũrĩ a Kenya aingĩ gũkĩrĩkana nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na makĩria rĩrĩ kũrĩ na mũthemba mwerũ ũrakũrĩkana ta Omicron no ũrĩa ũthuthuria makĩria wĩgiĩ mũthemba ũyũ ũratwarithio na mbere. As has been said, we've seen the vaccine to be playing a critical role in the combating of the pandemic of this virus. And therefore, it is ultimate advice of the Union to all the Kenyans to be vaccinated. We are actually calling upon everybody to be vaccinated and the government to continue rolling out the vaccines. That the vaccination should not only be in designated points, but it should also have the drive-through vaccinations in the places of work, on the road streets, at the public transport regions, and even in the clubs. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ ũrĩtie thirikari kwaga kũregera harĩ gũtigĩrĩra motungata mathibitarĩ-inĩ nĩ magĩrithio nĩguo na kũngĩgĩa na mũrurumo ũngĩ gũtigakorwo na thĩna wa arwaru kũrigitwo. We need to have the hospitals well equipped. We know that we've been having different waves of COVID over the years, but what as the country, the national government and the Ministry of Health put in place to ensure that if we have another resurgence next month or in the next 2 months, we will be able to combat it. We need to have the ventilators, we need to have the ICUs equipped, we need to have many more doctors and healthcare workers employed. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ mabũrũri mamwe mokĩrĩirwo nĩ kũhana ta magũthutũkania bũrũri wa Afrika ya mũhuro kũrĩa virus ĩno yonekanire rĩa mbere na njĩra ya kũhinga mĩhaka kũgirĩrĩria virus ĩno gũtamba thengia wa gũkorwo kũrĩ ona mabũrũri mangĩ manĩrĩire nĩ kinyĩte kuo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra kuma Olmoran, kaunti ya Laikipia, nĩ atĩ cibũ wa itũũra rĩa Gĩthima Peter Waciuri nĩ aratharĩkĩirwo akĩgeria gũteithũra haranio gatagatĩ ka arĩithi arĩa marĩithagia mĩgũnda-inĩ yene na ene mĩgũnda ĩyo. Waciuri ararigitĩrwo ngurario cia mũtwe na moko thibitarĩ-inĩ wa misheni wa Mũthũre Benedict Nyahururu na aracoka ararekererio akahonere nguraro ciake mũciĩ. Ngucanio gatagatĩ ka arĩithi a gũthamathama na arĩmi matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Olmoran nĩ ikoretwo ikĩhĩrĩria mahinda-inĩ maica ikuhĩ. Thirikari na anyiti itemi angĩ makoretwo makĩarĩra na gũtabania mĩcemanio ya kũiguithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũcio ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno ĩroneka ĩkĩaga kũgĩa na maciaro. Ngero cia arĩithi a gũthamathama kũhithũkĩra mĩgũnda ya arĩmi na gũthũkangĩrio mĩmera yao cikĩhĩrĩria na kũmatiga magĩtara hathara nene. Siku ya leo masaa ya asubuhi kulikuwa na matatizo kidogo ambapo wafugaji walilazimishwa kuingiza ng'ombe wao kwenye mashamba wakati watu wanavuna na kukawa na mgogoro baina ya wakulima na wafugaji. Munini wa cibũ wa itũũra rĩa Gĩthima Peter Waciuri arahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wake gwĩkora gatagatĩ ka mbara ya arĩithi na arĩmi arĩa marahithũkire na kũingĩria mahiũ mao mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta James Kariuki ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩranjĩrĩirie. Cibũ ũrĩ gwĩciria kũrĩa andũ mamũhũrire thimũ amwĩra na gũkũ nĩ kũrehire thĩna. Cibũ agĩũka kũhoria mbara ĩhore rĩ kũmarĩria rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ acokeirio. Na thimũ yanatia hũrirwo ya mũtwe atũrwo mũtwe au nĩguo guoko rĩu tũngĩcokire rĩu gwĩka thaa ici tũngĩrutire kũteithio ngĩ rĩu angĩkorwo nginya cibũ ũrĩa ũngĩtũteithia rĩu nake nĩ ahũrwo. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũmenereirie ngero ici makiuga iratabanio oro mũthenya ona thengia riboti kũhũrwo borithi. Nake cibũ rĩ nĩ akorirwo ka agĩthiĩ hau mbere rĩ meka atĩ auma nduthi manjia kũmũhũra. Ĩno mekũmũhũrĩte na tieno akaura thakame takĩ na mamuna guoko. Ũndũ ũcio tũtinaũkuo ũguo tondũ rĩrĩ angĩkorwo thirikari nĩwe ĩratũgitĩra na nĩwe ĩrahũrwo rĩ tũkĩrĩ kũ ithuĩ. Arĩmi aya maracakaya gũthũkangĩrio mĩmera yao nĩ arĩithi aya arĩa makoretwo makĩhũrĩrĩria rũũru rũnene rwa ng'ombe mĩgũnda-inĩ yao. Mũraio ũngĩ ũkaratia
akafuata gwaku mugondo agakwakirithagia mbembe tutinona ejega tureko cibonie gukihurwo ekonira yatani wa ngari ona ni ngiuragirwo gukiri uguo munini wa komishina wa Kirima John Rata ni ekirite uhoro uyu mukonde iguru rigie ngero ici akiuga riu thirikari ni hotorete kuruturura arithia ya macoke kwao. Jambo ambalo tumekubaliana na wananchi ni kwamba kwa kuwa hawa wafugaji si wenyeji wa area hii, nafikiri wa maharibu ile uhusiano ulikuweko, na sasa imefika wakati kwamba inabidi tuwafurishe kwa lazima warudi mahali wametoka, kwa sababu hata hivyo mvua imenyesha huko juu na sasa siku zao za kukaa na sisi ni kama zimefika mwisho. Augete thirikari ndegukiriria andu matarahe indo ciene gitio. Hiyo kulisha kwa mashamba wenyewe ndio sababu moja ambayo inafanya kwamba tuwafurisha kwa lazima, kwa sababu hawajataka kutii amri na kuheshimu sheria za nchi. And the moment they are not respecting each other's property, sasa inabidi tuwaondoe kwa lazima. Ngirifotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thoko njeru ya Kiserian kaunti ya Kajiado ni hinguritwo na ikuhe onjoria 1,200 mieke ya kwenderia kuo. Ona gukiri oguo onjoria amwe matiganeire na ugai wa mieke thoko-ini ino, riri gavana wa Kajiado Joseph Olelenku arutite mukana wa kuhamurithia endia a miariro aria mendagiria indo ciao mikira-ini ya barabara, akiuga andu othe mabatie kwenderia thoko thiini. Igongona ria kuhaicia tauni ya Naikuru ikiro gutuika mucii munene rirareirio rucio ruru rurakia. Onjoria na aikari magathiriirie itua riu ria kwambatirio ikiro, makiuga ikinya riu ni rikuriukia biashara nyingi. Igongona riu ribangitwo gutongorio ni President Uhuru Kenyatta. Kate Muthoni ena riboti ino. Riendekithia ria ihinda ria miaka ena ria aikari a tauni ya Naikuru ria kuria thirikari ya batiri ikiro cia tauni ona kumitua mucii munene rirorete kuhinga thutha wa thirikari kwambiriria mihango ino kuri igongona ria gutua tauni ino mucii munene ribangitwo gutafanio wa gatatu kiumia giki rigitongorio ni President Uhuru Kenyatta. Mbere ni gukaribisha His Excellency the President Uhuru Kenyatta, turaigua ni agoka Naikuru nigetha ahote kuhingura Nyayo Garden na pia hingure stage ito na rehe chata ya city ito. Koguo nituramukaribisha na makofi maingi tondu wira uria urutikite guku ni urutikite witwe rungu wake. Nituiguite ati President ni agoka muthenya wa tariki 1 guku mucii wa Naikuru, na ithuĩ tuhona ta andu matatu twina gikeno kinene muno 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 tukimunyita ugeni na tukamukungwira ni tondu ni tuwi niwe muthamaki witu. Mamwe ma maundu maria matanyetwo kuhingio rungu rwa mubango wa kwambatiria ikiro cia Naikuru ni ta waki wa thoko, waki wa thiteji cia matatu, uthondeki wa kundu kwa muingi kuhuruka, waki wa barabara cia kugerwo ni athii a maguru, uthondeki wa mitaro ya gute mai ma giko, utambia wa mai na mangi maingi. Ithuĩ tũrĩ andu matatu ni tukaheo stage haria railways na twina mwihoko ati hindi iyo ni tukahota kuingira nigetha wira uria witu tukoretwo tutekuruta mieri 20 ihitukite ni undu wa covid. Twina mwihoko ati hindi iyo governor ni agatucokia haria railway station nigetha tuhotage kurutira wira wite hau. Andu othe matatu utiramakania kana ni ngari iriku kana iriku ciagirwo kugairwo kiwanja kiu kira ngari tuikare hau ithuothe na tuhucicwe nginya hawkers tondu nao ni aitu, na gavana amenye kuri andu maretia mbeca. Ni uhoro wa mukiritwo na gikeno ni onjoria biashara-ini ya ukui wa matatu aria maugite mari na mwihoko biashara ciao ni gukorwo ikiriruka tondu ikoretwo igumirwo ni mathina matiganite kuma riria murimu wa COVID-19 watuthukire. Twina miaka 2 tutaruta wira wa biashara itu. Biashara itu ni aninirwo kuma hindi ya twerirwo kwina covid, no riu nituramenya President yoka ni agatuigua, ni agatuthikiriria o turia hinguriria andu aria angi biashara na akihingura mawira maria mangi, ona ithuĩ ni agatuhingurira tucokio kuria twarutagira biashara. Na vile tumekuwa na shida nyingi, tunaomba rais wetu aweze kutusikiza
na aweze kutusaidia kibiashara yetu iweze kuinuka na tuweze kurudi kwa biashara, sababu tulitoka kwa biashara. Tauni ya Naikuru nio ĩgũtuĩka mũciĩ wa kana bũrũri-inĩ thutha wa Nairobi, Mombasa na Kisumu, na ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio mĩeri na tu thutha wa mbunge ya Senate kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa kwambatĩria ikĩro cia tauni ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thirikari ya kaunti ya Meru unyitanĩri na thothaitĩ ya arĩmi a iria ya Meru nĩ yambĩtie tabarĩra itarĩ marĩhi ya kũhe ng'ombe mbegũ cia grade. Mũbango ũyũ ũrehokwo nĩ ũkũgacĩrithia na gĩkĩro kĩa mũigana wa iria na gũkũria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Arĩmi makoretwo magĩtetio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa irio na motungata mangĩ ma ũrĩmi. Wangari Mũigana nĩ aharĩirie riboti ĩno. Arĩmi a iria kaunti-inĩ ya Meru nĩ mambĩtie kũgunĩka na tabarĩra ya kũmaheithĩria ng'ombe mbegũ rungu rwa mũbango ũtarĩ na marĩhi ũrĩa ũratabanio nĩ thirikari ya kaunti ĩno ũnyitanĩri-inĩ na thothaitĩ ya arĩmi a iria. This is a partnership between the county government and the Meru Dairy. We have put in 4 million and the Meru Dairy here they have put in 5 million. Is it 5 million? Yeah. They have put in 5 million for the start. And once we look at the project, but we are very sure the project is a very viable project. Therefore, the farmers that we are inseminating their cows today, they are not going to pay even a shilling. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie gũciarithania ng'ombe ici na mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria iratanywo kuongererithia iria na kũhe arĩmi umithio makĩria. Around August, we expect within 1 or 2 weeks to have 1,000 calves born. This will mean a great increase in milk production in Meru County. Tabarĩra ĩno ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 9 na arĩmi maugĩte nĩ mũbango ũkũhũra njeki ũrĩmi wa iria ũrĩa ũkoretwo ũgĩcoka thĩ kumana na thogora wa igũrũ wa irio na motungata ta maya. And we are putting all efforts to make sure that we are able to produce or even double the intake of production of milk in Meru County. This is because Kenya is a milk deficiency country. Arĩmi nĩ marorio manyitanĩre na thirikari gũkũria ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ĩno ũrĩa ũrehaga ũguni mũnene kũrĩ arĩmi na kaunti ĩrĩ yothe. To make sure that Meru County has got the best breed ever. So after the pilot program that has taken off today, we intend to roll this out and as a continuous program. Kaunti ya Meru ĩrutaga lita 270 cia iria o mũthenya na ĩrĩgĩrĩire iria rĩrĩ nĩ rĩkuongerereka makĩria matukũ megũka. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wangari Maria wa Mũigana. Na rĩu tũkwamba twĩkĩrie oro hanini tũgĩcokerera na riboti ĩyo ya thoko ya Kiserian tũgathiĩ kũraihu.